Nĩgongona rĩrehete arũgamĩrĩri a gĩthomo na arutani anene a cukuru iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Moses Kĩrĩma. Nĩ igongona rĩa kũheana ceki ya ciringi mirioni 40 iria cia gũcokereria riri wa macukuru ma mũingĩ hamwe na gwaka cioro nĩguo arutwo magĩcokereria macukuru-inĩ magakora macukuru marĩ na riri. Tumepatiana checks za maendeleo, kujenga madarasa, kujenga madesks, kujenga washrooms, kujenga maabara, worth 40 million shillings. Hizo tumepatiana mchana wa leo. Hamwe na indo ingĩ iria iheanĩtwo nĩ mabuku ma ciringi mirioni 10 magĩtanywo gũkinyĩra arutwo a cukuru cia gĩcigo gĩkĩ. Basari tumepanga vile tutapatiana ya 15 million shillings. Na vitabu tumepatiana ya shilingi milioni 10. Ndizo umeona nikipeana leo. Na bila tumepeana ili sirundishwe huko mashinani, katika zule zetu huko mashinani. Hĩndĩ ĩno mũmbunge ũyũ agĩikia ihoya kũrĩ mũingĩ hamwe na aruna ake ateti kwaga gũthagania mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩngĩaya gũcũngĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Hata vile serikali inafanya maneno yake, kama vile sisi hapa Central Imenti, hii sub county yetu tumepanga na Director of Education na DCC wetu na viongozi wa makanisa kwamba tusikusanye watu pamoja. Naomba watu wangu wa Central Imenti, hata kama ni majishi, isiwe na zaidi ya watu 200 na hakuna kutengeneza chakula, na ibada iwe ni saa moja ili tuepukane na hii janga la COVID. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa mũbango wa CDF na kĩheagwo ambunge othe kwarahũra tabarĩra cia matũra ta gwaka macukuru, cioro na ndaraca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.